Good morning, ikereka rĩa mũico tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria mĩikaranĩrie na tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria rĩu tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria tũkuoya feedback yaku na ihenya tũkorwo tũgĩcoka twarĩrĩrie ũhoro wa bangi na ũhoro ũcio wa movie ĩyo na tũcoke twarĩrĩrie ũhoro wa airĩtu aitũ nĩ moragirwo mũno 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 makĩria. No mbere ndaya twĩna Grace Destiny, twĩna Pastor Godfrey Migwi na twĩna wakiri Mwathi Rahab na nĩo marathiĩ na mbere na gũtwĩra maũndũ macio na ihenya ndagĩka ĩmwe ũhoro wa watho mau ndagĩka ĩmwe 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 nĩgetha tũthiĩ tuone ũndũ ũrĩa andũ arĩa marauga. Hau ũhoro-inĩ wa bangi wa ngeci watho ndwĩtĩkĩrĩtie wa mbere na mũndũ wothe athiĩ akĩraga mũmbunge wake matikahetũkie bill ĩyo tondũ nĩ gũtũnina ĩgũtũnina na it is an issue niĩ ngũtinda ngiuga ũguo it is an issue Kenya harĩa tũkinyĩte. Ũhoro wa lesbianism ndwĩtĩkĩrĩtio nĩ kĩrĩkanĩro na ndwĩtĩkĩrĩtio nĩ mawatho maitũ. Good. Na jaji ndanetĩkĩria. By the way, nyambe njĩre andũ judgment ĩyo ĩraheanirwo jaji ndanauga atĩ nĩ approve atĩ lesbianism rĩu nĩ legal, ndanauga ũguo. Augire thikũ mũgwanja. Nĩ thikũ mũgwanja araheanire movie onwo arabu ũhoro ũcio. Na amenye nĩ arathũkia hakiri cia ciana. Thikũ icio mũgwanja no thikũ icio mũgwanja nĩ nyingĩ mũno harĩ society no makorwo mekĩte maũndũ moru mũno na mamenyete maũndũ maingĩ mũno mataroĩ. Ũguo jaji ũcio ndana rule akĩfavor bũrũri na bunge itũ no tũrie ningĩ ũhoro ũcio wa bangi matikaũnyite o magĩciria ũhoro ũrĩa atĩ bangi ĩngĩkũrio angatũmĩendie bũrũri wa nanja angĩhũthĩke nĩ mambe meciria ma kũriũkia kahũa ta nĩ mambe marehe biru iria cingĩũka kahũa na gũkũ. Ithuĩ tũgĩkũra rĩ twakũrire kahũa gaka nyũmba cia mahiga mĩciĩ na gũkũ rwathia nako makaga na nyũmba cia mahiga na majani kaĩ matangĩciria ũrĩa majani kahũa na igwa exactly indo ta icio na mananathi ta maĩ ko marĩmagwo nĩ mũthũngũ na makahota kwendio na magakate kaĩ tũtangĩ mĩgũnda itũ ĩno ĩkuĩrĩirio no korwo nĩ thĩka okorwo nĩ kuo wetha ĩkuo rĩ handũ ha twĩciria tũkũmunya kahũa tũhande bangi nĩ tũnini ũhoro ũcio na mbunge itũ memenyerere. Niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrorota kara kamwe ũguo rĩ ũkoragwo wĩyoroteire tũtatũ no ndũmenyaga. Hĩndĩ ĩrĩa yothe tũraikara thĩ tũgatua macira gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩikara thĩ mũndũ wĩna hakiri njega aikare thĩ mbunge ahĩtũkie watho wa kũgucia bangi ategwĩciria agĩciragia nigetha ahĩtũkie rĩ egũkorwo agĩciria mwana wake ndangĩgucia egũkorwo agĩciria mũrũ wa nyina ndangĩgucia. Ũguo maita maingĩ mawatho macio moru mahĩtũkagĩrio andũ acio angĩ tiga we. No nĩ ngwenda kuga ũndũ ũmwe, karma ndũgacokere hau rĩngĩ is real. Is real. Nĩ nguga nguga ũguo ũngĩ ndikuga ũguo ũngĩ. Ũguo ndĩrenda kuga atĩa kĩrĩa gĩothe tũkũhanda no ithuĩ tũkũgetha. Koguo we mũmbunge ũngĩthiĩ ũhĩtũkie mawatho macio mothe ririkana wĩna ciana ciana cia ciana ciaku. Koguo reke twĩcirie ũhoro wa rũciũ rwitũ makĩria mũno momũthĩ tuone rũciũ rwitũ handũ ho. Reke tũkorwo tũkĩrora feedback na nĩgetha tũmenye andũ ũrĩa marauga na nĩgetha tũtigakorwo tũkĩyarĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Gathua Skylink Olkarau akiuga andũ ethĩ nĩ marĩrio na nake ũrĩa ũkwaga kũigua mataro reke watho wĩke itemi rĩaguo tondũ ona mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ karega nyina gatihonaga. Nĩ Gathua Skylink. Na mũndũ ũgwĩtwo Gilbis Mbũgua agakiuga I live in one of those 8 states where weed is legal but there are strict rules. You have to have doctor's prescription to buy, you can't drive and there is very few places you can work. Gilbis Mbũgua nĩ akiuga gũkũ tũtikinyĩte hauma. Mwarĩ wa kamĩtĩ agakiuga bangi ya kwĩhandĩra ti njũru bata nĩ ĩrutwo mbegũ. Ũcio nĩ wa Jose. Charles nake agakiuga tabarĩra nyingĩ cia mbeũ njĩthĩ nĩ ciagĩrĩire kwambĩrĩrio. Ũndũ ũngĩ kanitha nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo mũhari wa mbere gũcokanĩrĩria mbeũ njĩthĩ. Nĩ mũndũ gwĩtwo Charles. Nake mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Orijoram agakiuga kũhonia kĩhonia kĩa mbeũ njĩthĩ nĩ aciari kĩndũ kĩa mbere mamarore na kinyi mũno, kĩndũ gĩa kerĩ kwĩingĩrania na bad company itarĩ njega meheranie na mĩtugo ĩyo kĩhonia no kĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Orijoram. DJ Mark Jopez akiuga wa mbere nĩ atĩ aciari nĩ maririe ciana ciao nĩ ũndũ mũno tondũ waga kwarĩria mwana waku athiĩ nja nĩ ekuonana na maũndũ marĩa mangĩ matarĩ mega nacio ciana nĩ itige kwenda kũgĩa maica ma naihenya mũndũ nĩ aiganwo nĩ kĩrĩa enakĩo. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Mark Jopez. Rĩa mũico etagwo Samuel agakiuga bangi ndingĩmenyita mbaru nĩ njũĩ ũrĩa yaneka arata akwa ũcio ũrauga ĩtĩkĩrio arorwo kana ena ciana. Na nĩguo Grace Destiny akorwo akiuga atĩ hĩndĩ ciothe ũrakorwo ũgĩciria atĩ no ũkorwo ũkĩhĩtũkia ndũkahĩtũkio nĩ ũndũ waku hĩtũkia tondũ ona ciana ici ithatũ cikoragwo cikuorotete ciana ciaku mũciari waku na maũndũ maingĩ mũno marakorwo makuorotete. Tũthiĩ ndereti-inĩ ya mũico nĩgetha tũhinge ndereti ya ũmũthĩ. Rĩu ngwambĩrĩria kũ Grace Destiny. Airĩtu nĩ moragirwo mũno Ngai mwathani. Karĩ kĩ? Maũndũ macio me mĩena yerĩ. He mũndũ tũraragia nake aranjĩra atĩrĩrĩ, na ndĩranyita ũhoro ũcio na ũritũ mũno. Aranjĩra atĩrĩ nĩ mũtumia. Aranjĩra he mũndũrũme wamũgeririe ruo-inĩ rũru mũno. Marĩ ndũgũ. Ngwĩciria nĩ mbeca ciake ahũthĩrire mũno. Agĩcoka akĩanjia mũtumia akĩhũthĩra mbeca cia mũndũrũme. Mũndũrũme akĩhũthĩra mbia cia mũtumia mũno. Agĩcoka mũtumia akinya handũ akĩnoga akĩdecide kũmũtiga. Mũndũrũme ũcio akĩmwenyeria ihinya rĩarĩ rũru mũno. Akĩmwĩra maũndũ moru, akĩmwĩka maũndũ moru, akĩmũteng'eria mũno, akĩatĩ akĩmwĩra kinya kũndũ amũ-blackmail-aga mũno. Nĩguo. Mũtumia ũcio aranjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩamba gũtuĩra mũthuri ũcio ũroragithirie Sharon Cira. Ngĩmũria nĩkĩ na ndamakire nĩ kũigua ũguo tondũ nĩ mũndũ mũheku gĩtĩo. Akĩnjĩra niĩ ũrĩa mũndũrũme ũcio angerithirie ruo-inĩ, tiga njũĩ watho wa thirikari na ngetigĩra Ngai, ona niĩ nĩguo ingĩamwĩkire. Ngamba ngakinya handũ ngoria atĩrĩrĩ, airĩtu aya maroragwo tũtanamba gũtuĩra oragani cira rĩ, nĩkĩ mekĩte? Makoretwo makinyanĩtie na andũ acio ha? Tondũ no korwo manjirio ta itherũ, akĩohwo, akĩingĩra box. Tondũ rĩu nĩ willing buyer, willing seller. Mũthuri akunĩra ritho wa ngeci wĩna rũtha rwa kuga ca. Nĩguo? Tondũ nyitĩtwo na hinya. Agĩkĩingĩra box e wika tondũ nĩona ciringi tondũ ngari ĩrĩa yaikũrũkirio gĩcicio ĩkĩmunĩra ritho rĩ, nĩyo yamũtũmire ingĩre handũ. Na ithe ndarĩ nginya baithikiri. Ithe ndarĩ nginya baithikiri. Onakorwo nĩ arĩ baithikiri rĩ, harĩa ona kĩroho kĩnyitaga airĩtu gĩa kwenda gũtua nĩo maroka na mbeca mũno mũciĩ. Thutha ũyũ. Koguo rĩ, aingĩrire box, hihi aingĩra hau aingĩrire na wenji no kuri kana aingĩrire ahana atĩa. Hihi mũthuri ũyũ onire kairĩtu agĩciaka nĩ ngũteithia. Nake mũirĩtu agĩkĩra mũndũrũme mathabu, akĩmenya we ngũkũrĩa we nginya mahũngũ. Ũkũinũka ũtarĩ nginya rũa. Makinyania handũ heo mũndũrũme anjia kũgatha rĩ, mũirĩtu ũyũ amwĩraga atĩa? Nĩ ngwĩra mũkaguo, nguoya mbica ndware kũna, nĩ ngũtangatha constituency-inĩ yaku. We wĩ mũndũrũme na ndwĩtigĩrĩte Ngai rĩ, ũngĩka atĩa tiga kũmũrĩkĩria? Nĩ ũmũndũ ũthirĩte andũ tondũ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Pastor Migwi tondũ rĩrĩ tũrona airĩtu nĩ maroragwo na nĩ maũndũ ona gũtuĩka maũndũ mau mothe nĩ auga rĩ gũtirĩ ũndũ justified kũragwo kwa mũndũ. Nĩ ũmũndũ tũninĩte? Tũrĩ thĩinĩ wa ihinda rĩrĩa rĩtagwo rĩa man eater man society. Na nĩ ihinda rĩũru mũno tondũ o mũndũ wothe araikara ehithĩirie ũrĩa ũngĩ. For example, okorwo nĩ mũthuri ta ũcio rĩ na twarie marĩ, ti athuri aingĩ mena mũtumia ũmwe kana mena mũhiki ũmwe. Wega twarie in the society ĩrĩa tũrĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu ũcio ũngĩ eho tondũ aingĩ nĩo maroragwo rĩu airĩtu acio rĩ. Maroragwo nĩ tondũ nao, for example, watho ũkĩkuo na mũndũ wothe nĩoĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ igũrũ rĩa watho. Tiga president rĩrĩa gĩtĩ-inĩ. No nake auma watho no mũteng'era, no mũteng'eragia. Ũguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu enda kũ prove o toguo nĩ mwakĩendana na mũthuri ũcio na nwamenya nĩ mũthuri wene na rĩngĩ ena family na ĩngĩ ena rĩtwa arageria kũgitĩra, rĩngĩ ena cheo fulani na nĩ mwatuma ndũgũ nake, we kĩrĩa we ũkoragwo wĩna kĩo mũno kĩnene mũno rĩ nĩ buraithi gwaku nyũmba. We nĩ mũndũ wĩna mũcinga, for example, we nĩ mũndũ wĩna hit squad. Gũtuĩka mũnene ndũgecirie ũnene ũkaga o ũguo. No nginya ũkorwo maandĩko marauga atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo, kũgĩa na andũ aingĩ gũkenagia atongoria. Ũguo gũtirĩ mũtongoria ũikaraga atarĩ na andũ aingĩ. Ũranyita? A mĩthemba yothe. Na andũ aingĩ rĩ, matirerwo andũ ahonoku. Ũguo nĩgetha ũigue ũyũ nĩ mũmbunge, mũthiathianĩre na mũiganĩre, nĩgetha ũigue ũyũ nĩ mũmbunge, nĩgetha ũigue ũyũ nĩ mũini, nĩgetha ũigue ũyũ nĩ kĩ, ena wĩ university mũndũ ũrĩa wĩ nake no mamu wanyu na rĩngĩ ona ndũrĩ baba wanyu. No nĩ ũrenda gũticana na mũndũ ũcio atĩ na nĩ mũtumire ndũgũ, nĩ ũkũnjĩtĩkia, nĩ ũkuona ngwĩra mũtumia waku, nĩ njũĩine na wakiri mwathi, nĩ njũĩ nĩ ekũndetera mbere ya ũkinyĩte kwĩ wakiri gũthiĩ Nairobian. Exactly. Nĩngũthiĩ kwĩ Wangeci anĩrĩre Kameme. Mbere ya ũkinyĩte kũu guothe aragweta gweta. Ũhorio. No reke ngwĩre atĩrĩrĩ wakiri, thengiũ mũno pastor. Wakiri no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, watho no mbere ndaya ta mũirĩtu rĩ, ũngĩarĩria mũirĩtu thaa ici ũngĩmwĩra atĩa ũcoke na ihenya ũthiĩ thĩinĩ wa watho? Nĩ waigua my sister haha auga atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wĩ mĩena yothe. Wangeci njikarĩte haha ndĩ ta wakiri no ngwĩre atĩ wabici itũ nĩtũrehagĩrwo macira ma mũirĩtu ũroragirwo na mũthuri ũroragirwo. Kĩrĩa twĩkaga rĩ nĩ tũtũgagĩria ũhoro wa airĩtu kũragwo mũno tũkariganĩrwo atĩ kwĩ athuri moragagwo. Nĩ kũrĩ moragagwo tondũ ona wa airĩtu aya ndũkamahũthie Wangeci. Matikoragwo marĩ ahũthũ na nĩ makoragwo nao moaine na andũ. Rĩu ũhoro wa airĩtu aya kũragwo rĩ wa mbere njuge rĩngĩ mũndũ nĩ kwaga kwĩmenya na rĩngĩ mũndũ agakorwo ta Sharon ndĩraiguire ararĩ na ciana ithatũ na ararĩ cukuru mũirĩtu aracaria mbeca cia ciana ciake na aracaria mbeca cia cukuru na nĩ onanire haha na gavana ekwaga gwĩciria atĩ gavana nĩ ekũmũkinyia harĩa arenda gũthiĩ nĩkĩ. Njoke haha he ũhoro wa mĩciĩ na kĩhiko Wangeci nĩ ona ti rĩmwe njũkĩte haha Wangeci na ngathomithia andũ ũhoro wa ihiko iria ciĩkuo na iria ciĩtĩkĩrĩkĩte nĩ watho. Njĩre athuri haha nyambĩrĩirie na mũtungatĩri watho witũ nĩ wĩtĩkĩrĩtie polygamy ĩkũhikia mũtumia makĩria ma ũmwe kana erĩ. Rĩu we wona Sharon harĩa rĩ na nĩ wamwenda rĩ ndũtige gũthiĩ thutha wa mũtumia wa no nĩ wothererie mũthikĩrĩria ndagecirie nĩ Christian marriage. Christian marriage ndauga watho ndaria ũhoro wa watho wĩtĩkĩrĩtie ihiko maita matatũ. Christian marriage ĩrĩa thĩinĩ wa watho ũcio types of marriages. Twina kĩhiko kĩa kanitha nĩkĩo twĩtaga African Christian, twina kĩhiko kĩa kĩrĩa Gĩkũyũ metaga kwa dithi ona kĩu gĩtiĩtĩkĩrĩtie atumia erĩ gĩtĩkĩrĩtie ũmwe, na rĩu twina kĩhiko kĩa ũndũire customary. No tareke ngũrie atĩrĩrĩ tondũ nĩ wauga wega athuri aya angĩ rĩ nĩ mekĩte kĩhiko gĩa kanitha. Mũndũ wĩkĩte kĩhiko gĩa kanitha rĩ no etĩkĩrĩrio kũrehe ningĩ mũtumia ũngĩ? Aca ndangĩtĩkĩrio, no ũdivorce ũcio. Okorwo wathire kanitha kana kwa dithi ndwĩtĩkĩrĩtio kũhikia mũtumia ũngĩ, ũguo iganĩra na ũcio wĩnake na ũmũtungate na ũriganĩrwo nĩ aya angĩ. Okorwo nĩ ũrethukia wĩ ta mwanake ũkona nĩ ũgakinya handũ wende atumia erĩ rĩ, njongerere hanini thiĩ kwa ũndũire. Nĩ ũndũ rĩu wa ũguo rĩ wa watho kwa gwĩtĩkĩria nginya nĩkĩo andũ marathiĩ ũgakĩhitha na hau nĩkĩo marehitha. Rĩu kũhitha kũu rĩ gũkarĩkia njũragano gũkarĩkia na ti ũndũire wa Ngeci mũndũ athiĩ aracie tu. Niĩ nĩ njĩraga andũ ũthiĩ ũracie na mũthiĩ mũregister kĩhiko kĩu kwa Attorney General. Ũhoro ũcio ndũgathirĩre haha. Andũ aya maracirie na matiethire kanitha-inĩ na kwa dithi nĩ null and void. Nĩ magĩrĩirwo gũthiĩ kũregister kĩhiko kĩu kĩagĩrĩirwo kũregister wa Ngeci na mũheo certificate. Rĩu rĩ no mwĩtĩkĩrie ũrĩa ũkuo tondũ ndũngĩ prove angĩkorwo rĩngĩ hena mwana kana hena mbica rĩngĩ mwahũrirwo mũrĩ handũ kĩ ngwĩciria kũringana na watho no ĩhĩ no prove tũtingĩkiuga ndũrĩ mũhiku wa Ngeci no tondũ watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie rĩ gũthiĩ kuoya certificate ĩyo surely mũthenya ũmwe tu mũthiĩ harĩa Attorney General Sheria House kwa Attorney General. No ngwĩra kuga atĩ my sister Rahab nĩ wona ũhoro ũcio wa kuga atĩ atĩ angĩkorwo hihi nĩ wona tuge mũirĩtu ta Sharon na nĩ wamwenda twambe tweherie kiugo kũmwenda ndakwendetwo ona kĩ nĩkĩ nĩ kũhũthĩrwo na niĩ ndigĩtire na nĩguo ndĩrakwĩra atĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ endetwo rĩ nĩkĩo ahithagwo na ndangĩrahithwo korwo nĩ endetwo rĩ ndangĩrahithwo na ndangĩroragwo. Rĩu rĩ okorwo wĩna mũtumia nyũmba na nĩwona ũngĩ na nĩwamwenda kiugo nĩ nĩwamwenda tiga kũmũhitha. Rĩu ĩ tũkiuge ũragera njĩra ĩrĩa harari metĩkagĩra kũhithwo nĩkĩ tondũ nĩ kĩrĩa marona maũndũ maya metagwo atĩrĩrĩ wa Ngeci kwenda maũndũ ma naihenya. Onake Sharon ndararĩho nĩ ũndũ wa mĩaka 10 ĩgoka na nĩkĩo gĩatũmaga etie nyũmba cia goro tondũ nĩ aramenya ihinda o rĩothe ũndũ no wĩkĩke. No twarĩrie irĩtu atĩrĩrĩ Grace na wakiri na Wangeci mũndũ nĩ atige gũ take advantage ya mũndũrũme atĩ tondũ wamwone na ngari nene atĩ ũgeciria atĩ ũgũthiĩ kũhirwo ihu atĩ wĩhirithie ihu atĩ nĩ biacara wahũra tondũ wathiĩ he wakiri nĩ ũrĩtũmagĩrwo ciringi ya ngiri 60 kana nĩ ũrĩtũmagĩrwo 100,000 tondũ ũcio nĩ gavana atĩ kana nĩ MP. Tiga kũhũra biacara na mwĩrĩ waku ko ũtangĩenda okorwo nĩ mwana ũragĩa ndũgĩe no ti ũrĩa atĩ biacara na ihu na ũkĩmwandĩke haha ũthiũ gavana kana ũkĩmwandĩke senator. Tiga gwetha atĩ na rĩu matũraga kũrĩa mĩcemanio magavana marathiĩ na MP ũkoraga tũirĩtu kũu nĩtuo tũiyũrĩte tũgĩetherera nĩ gavana ũrĩkũ nguoya na nĩkĩo mũtungatĩri ndĩratinda ngiuga atĩrĩrĩ atongoria arĩa twĩ nao tiga makorirwo nĩ cia kũiya kaĩ gavana ararĩhwo mbeca cigana nena marũni maũndũ make na nĩ mĩaka ĩtano acoke aume. Kiugo kĩa mũico Kiugo kĩa mũico nĩ atĩrĩrĩ wa mbere wĩyende mũno wa kerĩ wĩtigĩre Ngai nĩguo tondũ thutha wa mũtũrĩre ũyũ wothe ũkarigĩrĩria moko-inĩ mau. Wa gatatũ Maica marĩa ũhetwo nĩ Ngai rĩ, tiga kũmananga. Mahũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Wa kerĩ, ĩtĩkĩra gwĩkĩra meciria maku atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩega no wĩyonere na moko maku. Tia gwĩciria ũhoro wa mũndũ ũcio ũngĩ, tondũ nake no gwethethete na Ngai ũrĩa mũrathimĩte ona we no akũrathime. Ũrĩa ingĩra no njarĩirie aciari mũno makĩria. Mwana oka na tene niĩ ona ingĩathire na thwiti ya kamũtĩ mũciĩ no nginya ingĩoririo onokorwo nĩ kamũtĩ gegũtigarĩte. Ona nĩ yateagwo. Mũciari nĩma aciari a thikũ ici nĩ tũrahĩtia. Mwana angĩkorwo nĩ ainũka na kĩndũ rĩ, mwana angĩkorwo nĩ aigwo nĩ ngari hau nja rĩ, na gũtirĩ matatũ ĩtwaraga mũndũ tiga ngari ya cukuru thikũ ici ĩtwaraga mũndũ nja rĩ, arehwo nginya hau nja rĩ, ndwende kũmenya nũ mũndũ ũcio ndaingĩra thĩinĩ, na angĩkorwo nĩ wamenya rĩ, ndũmũrie, mũtikare thĩ mũcire, no to gũkira. He mũini wainĩte ĩtagwo Ndemethia akauga atĩrĩrĩ, augĩte akauga anga wagũrĩrwo kĩ? Kahiũ kohĩga mũno gatemaga mwene. Na he ũngĩ rĩrĩa akũrehagĩra nginethi na nyama ya gũcinwo na nguo yocaine ndwamũragia aciari maku. Kiugo kĩa mũico. Kiugo kĩa mũico nyambe ũhoro wa bangi, nyambe njĩre andũ maũndũ marĩa maingĩ tũrona mena magigi marekĩka, andũ kũragwo, ciana kũnyitwo kĩa hinya. Tũngĩtĩkĩria bangi ĩno tũkuona mangĩ maingĩ. Ũguo andũ othe nĩ ĩrai mũmbunge wanyu na nyambĩrĩrie na MP witũ Kĩmani wa Icũng'wa, please mũtigahetũkie bill ĩyo. Na ũhoro wa airĩtu, airĩtu mwĩhei gĩtĩo, ĩtĩkĩra kũruta wĩra na moko maku tondũ wĩna kĩndũ gĩaku nĩ ũkũheka gĩtĩo. Twacokia ngatho mũno, mathaa nĩ mathira. Rahabu nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtiga maũndũ maku rĩu thiĩ rĩu woe macira wambie kũmahudumia. Na wabici yaku ikoragwo kũ Rahabu? Ngoragwo Kenindia House, Loiter Street. Na mũndũ ũrenda kũregister kĩhiko kĩa ũndũire ũke ũtige kwĩhithanĩra. Kenindia House, Loiter Street, second floor. Okay, room kĩ? Kenindia House, second floor, ũke Mass Advocates. Kanitha andũ maroka kũ? Ithuĩ tũkoragwo rũciũ, tũkoragwo kuo every Thursday nĩ ũndũ wa we guide people and counseling, na every Sunday nĩ tũkoragwo kuo nĩ ũndũ wa ibanda kuma rũcinĩ Kayole, kanitha wĩtagwo House of Hope, harĩa stage ĩtagwo ya Rasta kana Hope Center. Good. Iwe nawe nĩkĩ wĩna Ngora Grace Destiny Facebook, ofici yakwa ĩ harĩa between Choppies, Tomboya Street na Odeon, he building ĩ hau ĩna mũkawa wĩtagwo Heavenlies, hau igũrũ ngoroba ya kana nĩho kũngora. Hena mũcemanio ndĩnaguo mweri 6, thengiũ mũno ndĩrakũhutĩirie wega, nĩ tuonana na gũkũ ũcũrũ-inĩ. Mweri 6 nĩ Saturday ĩrĩa ĩngĩ tiga ĩno twĩnayo. Mũndũ wothe ũtarĩ mũndũ kana nĩ warĩ mũgĩtigana, okorwo ndũrĩ mũndũ na wĩna mĩaka kuma 28 nginya na haha 45, tiga gũkĩra 45, 28 nginya 45, ũka Destiny Gardens nĩ Ruiru Kiambu Road, handũ hakuhĩ na Tatu City. Na nĩ tũrarĩhia ngiri ĩyo kuma thaa inyanya nĩ ũguo na magana maya he andũ tũkũnyitanĩra na Grace Destiny, tũnyitithanagia andũ. Hena andũ angĩ magirie andũ angĩ maremirwo nĩ kwĩyaria, na nĩ ngoretwo ngĩaria nao mũno. Ũguo nĩ tũgũnyitana na tũkanyitithanagia exactly na tũgĩe na connection center. Thank you mũno nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe. Ngai wa muoyo mũrathime mũno nĩ ũndũ wa gũkaga na gũkorwo mũkĩgemia na kũhĩgia a Kenya mũno mũno. Eroreri a Kameme TV nĩ matũtuĩte namba ĩmwe TV ya Gĩkũyũ rũcinĩ. Ngai wa muoyo marathime mũno, na mũtarĩ ho tũtingĩhota, na matarĩ ho tũtingĩhota. Thank you mwĩroreri, Ngai wa muoyo kũrathima mũno, na ndũkaneire na ndũkanemene. Jesu nĩ akwendete mũno makĩria.